Uria wari seneta wa Embu Lenny Kivuti ahadite cira igoti-inĩ ria Embu akiregana na guthurwo kwa governor Martin Wambora. Igoti niritikirite ihoya riake ria kugitira indo iria ciahuthikire hindi ya githurano kia mweri wa 8 ari hamwe na mitambo iria yahuthikire na mathandũkũ ma gũikia kura ta wira wa kuhuthira cira-inĩ wake. Yes, he personally, it was on record, undertook. Mawakiri a IEBC matongorete ni Mwangi Kibisho no maikite ihoya kuri igoti riri ria Embu makiuria maneo macini ici ni undu wa mehaririria ma githurano no mawakiri a miena yothe matinaiguana. The time constraints there conduct the fresh elections. Riu cira wa IEBC wakuneo macini icio gathikiririo tariki 22 mweri uyu. Kivuti mwena-inĩ wake ugite ti macini aragiria no ne kihoto gia kiaretha kuona ati ni atunyirwo uhotani wake. The matter before court is about an election petition because I know my election was stolen. When we went to negotiate about the KM machines, I was the first person to say, let's agree how we can give these machines back because they are going for a worthy cause. Kivuti ni umwe wa magavana matanyihire 30 aria mahadite cira igoti-inĩ makiregana na maumirira ma githurano. Ngirifuatira Inooro TV, njitagwo Muthoni wa Mukiri.